Akiaria mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Naivasha hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũcirĩra mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũcirithania, Matiang'I augĩte mũingĩ ũngĩaga kwĩhũga kũrĩ na ũhũthũ ateti amwe mahũthĩre mbeca iria megwatĩire na njĩra ya ũmaramari kũgũra ikia kura, na nĩ kũrũmĩrĩra watho wa gũthima mbeca iria mũteti agĩrĩirwo kũhũthĩra hĩndĩ ya kambeini ũrĩa weheririo nĩ ambunge. And it's a fact that we will end up with up to 40% of holders of elective office being very well known and established wash dealers, and so on and so forth. Because those are the ones who are hiring crowds and hiring people from one end of the country to another end. And in some constituencies, the people we are profiling or we are investigating, or the people on Mr. Kinoti's radar, are the leading candidates in some constituencies and in some areas. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano Wafula Chebukati augĩte komishoni ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na meharĩria mayo nĩ ũndũ wa ithurano marĩa marahutania na honge cia mũingĩ iria nĩ hamwe na rũhonge rwa thitango cia mũingĩ na rwa magoti marĩa magatuithania ngucanio cia thutha wa ithurano. In terms of timelines, we are on track. When it comes to other areas of preparedness, one of the major areas is procurement, which this time we started earlier compared to 2017, and we have procured almost all the materials required for elections, except ballot papers, which will be done after the nominations. Mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũraharĩria cirithania arĩa magatuithania macira ngucanio-inĩ cia thutha wa ithurano, akĩrĩra mũingĩ ũgatuithania macira maya na ũma na kĩhoto, kũrĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji augĩte no nginya kuongererwo hinya harĩ gũthingata ihoto cia mũingĩ. Election offences will be given due consideration and priority during and after the election period. Our goal is to conclude all election-related cases ahead of the next general elections, and also to assure you that we in the judiciary will remain independent, impartial, and fair to all the parties. We must ensure that as we deliberate on the approaches and programs, we must adapt to enhance the observance of human rights in the criminal justice sector. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ ithatũ kĩracirĩra ũrĩa honge ngũrani iria irũmbũyanagia na kũrũmĩrĩra riboti irahutia ihoto cia mũingĩ ingĩgacĩrithia motungata macio harĩ gũkinyĩria mũingĩ kĩhoto gĩtarĩ gĩcerithĩrie. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.